No ni aranjirite tuthitukanyetie Joy ndakwira guthie kuore hoi ana kuma ndokire thino ngindikire ndona riri tocio tondu mwathire kuria ru maraikara ti kwa Joy riu kuria ti kukombora kwao kuria Joy ati kuria Joy arakeiru no tari mwana ke ono munini na Joy no munini iti ndugukiona mwathani ni atutengatengeretie ciana citu kabanga ya ciririkane eti kugerera mathina maria tugereire songa kando uma haha please kuchira uma haha tukaume hau mokire ona kuria uguo ri Ngai witu tikiriga Ngai witu tikiriga tulio hau kwa Joy ri Joy ni atutuga ni twaria ni twahona muthurwe ndarari kuo no mwiritu wa wira urari kuo muthurwe ni arokire okari hindi no mwikuo tulio kuo aroka arakiringaringa murango aratukora kagure aingirari kuri kaukara ndironire gatana Tido kayi kwa What hii na riu ri kaundu gakoronire ri ni physical kana spiritual tondu wewe ni Joy ni wonaga spiritual in the spiritual world kiundu kiu ni ndironire na physically ndirona maitho na maitho maya in spiritually ni ndironaga no maitho ni maronire bio undu ucio it was real riu ri na no weronire kana kagure ni aronirio kagure kurigia kwena ni tukuona ni tinake mbere ya tucamanite ni ndageri kumutari no hau ni reke nyambe ngwire uri ndironire njoke ngwire kana kagure ni aronire kana dano in spirit na physically ni ndironire na maitho riu ri ndironire kiongo kia mundu ucio Yesu mwanake uyu araingiriria ari mwanake no ndagika ni ndironire kiongo tiwe kiriongo kinene very scary ndirona haha ri haha ona tutuga ni Ngai ri Ngai ari kuraihu muno na toke hapa mundu atishie kuwa try okuwe Sari mwe wali ndira kwendete no riu tandikereria hebu nisikize no riu mimi ndienda kumaliza undu ucio ndurari mwega na nima undu ucio ni ndirawonire na nginya arahana gatari na hia guku nyamu icomo maundu ma ungoma undaimono na nginya ndira questionia atiriri yes mwanake uyu ni munini muno utongo uyu ari naguo na nuona riu nguo no tandi na uiru no ndauga no muhaka ona ni Ngai watuma tucemanie undu uyu unjeherere ndirakwira hatirari Ngai hatiri Ngai hau kaje kurobyo sahau mimi nani umewe ukoroguri cia nuona ni twekendeka uguo ungicoka kire mwana uri athia gwiri mari kiroko ni ndokire gwakagure otoria ngwirire ona tugicemania tiguo gukiumaga no ndakwira ndina kinya muci twacemania nake barabara-ini twacemania bara-ini ri niho twakirugama guthia gutwara nguo kwa fundi twarugama ndamuhende toiriku no ako wamuhe hoi no reke ngwire ni nderira ngumuheaga hari handu ahetia nderira uguo ndeto icio ni nditu tondu wa mbere umenye ni mukenu ni mwana kumirira indo-ini na ti uru ungiambire unjethe twambe tuthie thiko icio twambe tuhoe twihinge na twire mwathani tugithi kuri kagure ndeto ici mwathani tukore umuhingurite maitho no hingurite gutaukwo gwake nigetha ndakahingwo tugihingire murango wa kuhingwo nuona we ni uteng'erire reke njuge ni ndeng'erire uteng'erire umenye no wethire pastor na nie nawe tuhoe
Na ndara hilo huko na mwa. Wewe zile huko kwenda. Mnazimu. Handu haha ni harabatara anointing ya iguru na maguta me iguru. Ugwetha mutungatiri wikare thi nake. Ugu wahe karugano kauri umuhe rugano ruu. Nigetha agie na uhoro wa ihoya akurugamia. Riria riguthara mwana uyu noyo ungi. Ndangiroria twathiĩ kuingira irathimo-ini na nihoete hamwe. Tumahiuke tarugano atumwe malaika wake. Tume katika jina la Yesu. Ukwenda kuhurira uyo thimu no njike uguo riu uriganirwo ati nie ndapendete nie riu ni no kurage waigua riu ungikwira ndukaingire alafu unapeleka mpaka hao no ukwenda kuhurira hau ngwire riu juu Niukumenya we. Niukumenya. Tisha kwa. Tisha. Alipeleka ubuweka. I trusted you. Karabu na kinjo ya hita huko. Iti nionete. Asadi mushakishuma hausi tiburu mtu na sio hao. Kanjo tu weka. Watu tutuwele tukufuje mulako. Tutafute naki. Naki ndio. Wega. Tiwe kudia mke. Hebu nisikize. Ndio wewe. Unaona ya kimara na wewe. Ati kinyo kaje kuhura thimu guku. Who are you? Kinyo kaje kuhura thimu guku. Tatangulia wengine. I'm sorry. Keep quiet. Okire. Dojoy. Guku ni gwakwa. Na uria nguga mugwika niguo mugwika na mwathaka ona mutiriuma guku. Who are you? Kudiru na inyuothe. Jigue. Nyajo. Kwacha wewe. Inyi. Mutire maamenya ni mukomenya. Jigue even somebody touching this window. Hanini. Nyajoke. Oko mwenda gutura. Umeje kwa? Ndio niko kwa adrenalina nje. Niwe. Ndio. Ndio. Ule ra uko instructions igiomo. Mienda ikeno. Aha. Tiganie. Guma kana nyingire. Ati kome mundu ono kwa haha. Tiganie tu. Mundu akidakira irio. Na guide kana.
ni ndenda umborerie ngoro tondu igota kuguruka mwana wa ithe witũ nĩkĩ kũrathi na mbere ni reke ngwire ndiroya ati ta imagine ona kabankai angituonia thucitu arata itu tondu thucitu ni tuciui nĩguo hau nĩguo no karĩ kĩ ũrakĩoneka wĩna ũndũ kagũre ni ndeka ũguo nguthiaga gutwara nguo yakwa igatuku njoke muciĩ mburuki no ni ngwenda gukia tauni thaa ici ingi o rĩu ni twacemanie na rĩrĩ twacemanie na mukami turarira nake ni ndakwite ni nguthi gucera kwa Joy ni urahete icio turagituo wega na turathi riu ri muthuri wa Joy ni arokire aratwira atiriri anga sister yake ri ni abolo thimu ni murwaru ri koguo ri ni uratukuire turakiona ati bandu ba guikara muci tutigo ni Joy na murume ri tutwarane na no gutureki turaumania irio turaino riu ri twacoka gucemania na mukamia aba anjira atiriri atirira murugu ithe muthuri wa Joy arokire ri ni ati ndironie mundu ri ati anga kiongo kiigana ugu anga kibana andu anga kibana ati ai atiriri ni ndinona mukami ni ongora ni onagio maundu kana iki na nyau mundu ndakereiye gudira ngari kumara ici ona nyau ndikaikira mundu okamherutire kwa Nisamune mundu enda kuma haha ume nire ni guka kumirikurira kitiwe akile sawa wani to horosi ndanyita ndani na ndukahitanie mathani macio no aonake ndakwira haha nyanya ndikaumira tiga mundu nyau ni sawa tiga horo wakonio maundu twende onagio maundu ari kuonio ciaku ti atienda gukuria atiriri kai akionera o guku na nginyona rira twari uthoni tondu ari kuri agire kuona atiga tondu nie kwanja ria muico riria njiriganyina na mukamiri wararia na thiomi ri ndiwire gukinya nginya nyumba yaku rutajira atiriri na ni ndienda kuona ni ndienda kuona thiomi riu ri tamba unjire ati aronire kiongo kihana ndu ati anga kibana anga turume titurume ona keremo riu akauga ndurume eno era umako kana ni yaki kana yoka gwaku gwika atia muthiririe tia togu ni wakauga ati ko ndirona ngai angandu ngamuria ati ndarona ngai riu ndamenya atiriri ni undu uria gwokirwo ri ni undu uria gwokirwo ri uyu ni wiru ekite atia ni ona ndarigwo atiriri riu ni kuga ciana citu itikuhikio ni itonga twanyitanira horo igetie no okotirira uma kahiku nagotire kuikia twanyitanira onake nyina wakuheire wira kanini tena utire mundu kuma na utire mundu kuigua ona moka ndukarie nao haha sawa utuike mukahi twa ndugathikirie kana ndukari na mundu ni sawa sawa twanyitanira haha ni sawa ari na wera twanyitanira ni ndaigua na ndai ukahira ni mathani acha ndigetekera sawa